Riri mihango ya kuhurana na guku bururi-ini yonekete kunyitithio thinga honge-ini itiganite cia thirikari. Kambuni ya kungania mawoni ya IPSOS ni irekereirie maumirira ma uthuthuria wao wigie murugamo wa Akenya wigie guku bururi-ini. Uthuthuria uyu no ri utafanitio gatagati ga tariki 25 wa mugwanja na tariki 2 mweri-ini uyu wa 8. Wonanitie Akenya aingĩ marĩ na mwĩhoko na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta harĩ mbara ya kũhukia ungumania. Ũndũ ũrĩa ũroneka gũkorwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ mũrugamo ũrĩa thiĩte na mbere na gũkorwo ũiyũkĩtie. If you go back to the list of people that they think, leaders who they think were or are corrupt, most of them are people who have been elected. Some of them even after they acquired this reputation of being corrupt. So it seems like Kenyans want to have it both ways. They want to believe that corrupt people can't be good leaders, but in many cases they vote for them anyway. A little correlation of taking the people who thought the president is sincere and those who don't think he's sincere and those who are not sure, and see what they think about whether somebody who's corrupt can be a good leader. And it's interesting that those who think the president is sincere, slightly more likely to say that somebody who's corrupt can be a good leader. Harĩ ũthuthuria wa IPSOS nĩ ĩtangathĩte amwe a atongoria arĩa merĩkanĩte gũkorwo marĩ ungumania makĩria bũrũri-inĩ. Kũrĩa Ngavana wa Kirinyaga Ann Waiguru agwetetwo na njira nene ta ũmwe wa atongoria arĩa ungumania makĩria bũrũri-inĩ. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtigĩte Ngavana Waiguru akĩhihia ta munyine marakara na mathirĩ ma gũthũkĩrio rĩtwa akiuga IPSOS ĩrahũthĩrwo kũmũhũra kĩũteti. I have never been taken to court because of any matter regarding corruption. So you cannot come and say I am the most corrupt. If you know that I'm corrupt, I gave Raila Amolo Odinga the opportunity to bring his evidence in court. I sued him for defamation and I gave him the opportunity to bring the evidence, which he had, and until today I have never seen any evidence. I sued Mudama as well for defamation, for the same reason that I will now even sue IPSOS for having put out my name, because I think they're advancing an agenda which is political. Waiguru ũrĩa warĩtie arĩ kaunti-ini ya Kirinyaga augite nĩ ũndũ wa kĩeha kuona IPSOS ĩrahũthĩrwo kũmũhaka ndoro. Ona thengia wa gũkorwo ndarĩ akinyio igoti-inĩ hĩndĩ ona ĩmwe agĩkwĩrwo gũkorwo ngumĩtie. That some people have decided to use politics as a way to distract the actual fight against corruption. It is very unfortunate. And it's very unfortunate also that IPSOS can be used by other parties to advance an agenda. And I will say to IPSOS, shame on you. Shame on you for pushing an agenda you know very well that is political, that belongs to other people. Imwe cia ciĩko cia ngukumi iria Akenya aingĩ magwetete gũkorwo na ũmenyo wacio nĩ ĩrĩa ya rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ NYS, na ĩrĩa yahanĩkire rĩrĩa Ann Waiguru arĩ minista wa mbeũ njĩthĩ, ĩrĩa ya kambuni ya ũheani wa thitima Kenya Power, cukari ũtakinyanĩire ikĩro hamwe na ingĩ. Ica-inĩ ikuhĩ President Kenyatta akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhĩtana na arĩa merĩkanĩte gwĩkuruhania na ciĩko cia ungumania thirikari-inĩ. Wa ica ikuhĩ harĩ mũcemanio wake na makamishna a kamĩtĩ ya kũhũrana na nguku bũrũri-inĩ EACC kũrĩa merĩire ũnyitanĩri wake. Mũtabania wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji na mũnene wa borithi ya uthuthuria George Kinoti nĩ Akiaria makoretwo manyitĩte itemi inene makĩria mĩhang'o-inĩ ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.